Prime Minister uria wari wa tene Raila Odinga gutiga gutongoria kiama kia ODM kwa kahinda kanini riri ararwirira giti kia Africa Union Commission na kunyitia Nyong'o Muthegi ari ta mutongoria wa kiama thutha wa gucagurwo ni kamiti ya ODM. Naguo muthe niguo thigari igukungũyagira rita ria 13 ria Kenya Defence Forces riria riambiriirie mwaka wa 2012 Thika Garrison matongoretio ni Soipantuya. Muthenya uyu uria utabanagio mwaka o mwaka niguo gukungũira ciiko cia ucamba cia KDF. Mwanake uria wari Chief Justice Willy Mutunga Athman Mutunga kuhuruka muthenya wa Jumamothi akiamukira urigiti. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga kūnyita mbaru ngwataniro ya thirikari na kambuni ya Adani hari uthondeki na ugacirithia wa kiharo kia ndege kia JKIA, akiuga mubango ucio ni mwega handu ha guthie gukomba mbia riri bururi wina mathiri. The Bombay airport, which had been fly-infested international airport, when it was given through PPP, they took it over and converted it into a very modern, first-class airport today. Kiama gia kurua na ungumania EACC kunyita mutongoria wa kiama gia ithurano IEBC Caroline Sabiri na mahitia ma gukorwo na marua ma githomo ma maheni kuma University ya Nairobi, gukirikana atumirire marua macio hari gwetha wira kiama-ini gia githurano mwaka wa 2012. Mwaria wa EACC Eric Gumbi augite mutongoria ucio ni akinyitio borithi ya EACC Integrity Center niguo athuthurio. Ngiribotera tabarĩra ya Mũrurumo, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Ngũgi.